Murata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiuga no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai nowe mutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona riria rikanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Amwithia muno eroreri Murata wa Ngai TV ekenagia muno rucini no nginya ndirore Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Njumagara wira-ini njigua andanimite muno na nitwarangagia na njeci ya nduthi-ini njukaga ngaciana o kiugo kiria ahe to ni kiugo gia bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragira na nĩ mũkũragia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
wetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria
mũtikahorie. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Mũrungu ũrĩ hinya,
twahoya Ngai kigongona kia mawitikire gutwarana hamwe na ithuĩ nitwikite maundu maingi moru matangiguteithia na matangikugocithia no tuiguirire tha ni tondu wa hinya na unene waku tukiuga tutire na mehia na tutire na waganu ni kwihenia tukwihenia kigongona-ini giaku ni thengio Jesu ni tondu we niwe uthambagia na ugatheria na niwe hinya waku wonekanaga iguru ria wira wa moko maku tondu ithuĩ twi wira wa moko maku reke hinya waku wonekana iguru ritu Jesu kigongona kia mawi mutheru ni thengio Ngai ni tondu wa gututhura na gutwamura mahinda maya maithiriro mahinda maria kuri na ruo ruingi na mathina maingi na mogwati maingi no ni ndakuhoya utuiguirire tha twi haha Mwathani kigongona-ini giaku githeru twahoya utwarane hamwe na ithuĩ amukira ngumo na ugoci ni tondu mwaka uyu ni wainikirira amukira ngumo na ugoci ni tondu ni watutoraniria amukira ngumo na ugoci ni tondu ni waturuirira ndahoya utherie ngoro citu ona meciria maitu theria mĩĩrĩ ĩno itũ nigetha Ngai kigongona kia mandikagerere ũgwati-inĩ mwaka-inĩ wa 2025 theria mĩĩrĩ ĩno itũ ndikagerere waganu-inĩ mwaka wa 2025 theria mĩĩrĩ ĩno itũ nigetha ĩkorwo ĩ theru na ĩnjĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ĩkorwo ĩrĩ hekarũ yaku mũrĩithi ũrĩ tha twakũhoya tu tũiguĩrĩre tha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tutikwĩgũtha gĩthũri Ngai nĩ gũkwĩnyihĩria tũgũkwĩnyihĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ĩkĩra ngoro njega thĩinĩ witũ meciria mega eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ eheria roho wa rũthũũro na rũmena thĩinĩ witũ eheria roho wa njuku na igenyo thĩinĩ witũ eheria maroho mothe moru marĩa mekũgirio tungatwo Ngai mathengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya maitho maitũ reke mone wega na ũtugi waku kanua gaitũ reke kanĩrĩra na koige Jesu nĩ Mwathani gũtiramakania ũrĩa gũthugundĩtwo na ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũharĩrĩirio tatĩ ithuĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku na tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we nĩwe twĩhokete na we nĩwe twetereire we nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũthambio tũtherie Jehova tũthambio tũtherie Mwathani nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ muoyo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra no twagũthaitha tũthambie no tũtherie tũthambie no tũtherie Mwathani tũthambie no tũtherie Ngai witũ nigetha wĩra waku ũtuĩke wa kũrutĩka twenyihia mũno Mwathani nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ twaganĩte na nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia no tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wonje witũ ndũgirĩtio tũririkane mawathe maitũ matigirĩtio tũririkane nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ rĩu na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte tũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũhoya tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikũhoya Ngai cia mbari ithuĩ tũkũhoya Ngai ũiguaga Ngai ũcokagia mahoya Ngai wĩkaga maũndũ manene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya twoiga wĩ mũtheru Ngai gũtigana Christmas na kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani tũteithie kũhotana tũteithie Ngai kũhotana tũteithie Ngai kũhotana tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ tũteithie Ngai kũhotana twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha mũno Mwathani tũteithie kũhotana maruo-inĩ tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ tũteithie kũhotana ikuũ-inĩ ndoigire nĩwe ũgũtũteithia kũhotana nĩwe ũgũtũhotanĩra Mwathani nĩwe ũgũtũrũĩrĩra Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩkwĩra tu ũthererie moko maya Mwathani
tondu matiikite maundu mega moiki ndekererie kirathimo kuri andu aku ngiguthaitha witikire muriithi uri tha gwitikira gutuhotanira mitino-ini na mirimo-ini tuiguirire tha mirimo-ini ino tuiguirire tha mitino-ini ino tuiguirire tha ikuo-ini ici uriukie miturire itu na miikarire itu ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rirwambarara wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu tuiguirire tha maundu-ini mothe tuiguirire tha muriithi uri tha tuiguirire tha kuri migui ria turaikirio tuiguirire tha kuri mahoya tungihoerwo matagiriire tuiguirire tha kuri irumi tungirumwo tuiguirire tha kuri magongona mangirutwo moru iguru ritu tuiguirire tha no tuhotanire thiini wamo twambararia moko maitu na iguru twakwira tuiguirire tha miario yothe yaritio miuru iguru ritu mwathani tuiguirire tha miario-ini ino tuiguirire tha miario-ini ino Ngai tuiguirire tha irumi-ini ici Ngai tuiguirire tha magongona-ini maya marutitwo maya matangikugocithia na matangigutiithia tuiguirire tha we mwene uhoti tuiguirire tha we Ngai mwene thayu he thayu ngoro citu na meciria maitu twahoya kuiguirirwo tha niwe tuiguirire tha Jesu kigongona githeru we muru wa Ngai uri iguru muno twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru na twoiga gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire utorani ungi ta waku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 mahoya hoyaga ri mwathani mahoya hoyaga ri mwathani donye aliwe ukanigwetereire nindakuiguira tha ringa mũrango uruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire ahoya hoyaga arĩ mwathani mahoya hoyaga arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire ũtorania mũnene arĩ mwathani ũtorania mũnene arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire kũiguo kũnene arĩ mwathani kũiguo kũnene arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire uruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani uruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire mwago tukonaga arĩ mwathani mwago tukonaga arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire kuhonio kunene arĩ mwathani kuhonio kunene arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire kuohorwo kunene arĩ mwathani kuohorwo kunene arĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire mahoya
mwathani tonye ariwe ukanigwetereire gikeno kinene ari mwathani gikeno kinene ari mwathani tonye ariwe ukanigwetereire uruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani uruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire ũhonio mũnene harĩ mwathani ũhonio mũnene harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire ũriũkio mũnene harĩ mwathani ũriũkio mũnene harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire ũgitĩri mũnene harĩ mwathani ũgitĩri mũnene harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire nĩndakũiguĩra tha rikamũrango ũrũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire mwago tũkonaga harĩ mwathani mwago tũkonaga harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire kuohorwo kũnene harĩ mwathani kuohorwo kũnene harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire mwago tũkonaga harĩ mwathani mwago tũkonaga harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire mahoyahoyaga harĩ mwathani mahoyahoyaga harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire nĩndakũiguĩra tha rikamũrango ũrũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire nĩndakũiguĩra tha rikamũrango ũrũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani tonye ariwe ukanigwetereire mahoyahoyaga harĩ mwathani mahoyahoyaga harĩ mwathani tonye ariwe
gwetereire Kagitinde ari mwathani Donye ariwe ukandi gwetereire Igua mahoya maitu na mathaithana maitu we Ngai wa iguru mahoya tukuhoete mathaithana tuguthaithite itikira kumaigua tu tikira tu kuigua mathaithana maitu tikira tu gutuigua we Ngai tikira tu kwa twamukiria twakaya tikira tu twaringaringa murango gwaku gutuhingurira tikira tu gutuhotanira ni tondu ni uri hinya tikira tu kurwa bara citu ni thengio Ngai ni thengio Ngai ni thengio Ngai twakwambararia muno twiga ni thengio muriithi uri tha twakwambararia muno twiga ni thengio Murungu uri hinya we wambararagia ukambararika ni ndakunenehia muno we utugiragia ugatugirika ni ndakwinyihiria muno we uthaithagwo na ugathaithika ni ndakunenehia muno itikira gutuiguirira tha Jehova na mukira magongona maitu ma ngatho muriithi uri tha amukira magongona maitu motugi waku we Ngai mwene thayu ritwa riaku rirotugira nitwagucokeria ngatho ni tondu wa kuigua mathaithana maitu nitwagucokeria ngatho ni tondu wa guthikiriria mahoya maitu ni thengio ni thengio ni thengio Ngai thank you Lord gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku ona gutire thayu ungi ta waku tuhe gwitikirika wira-ini waku tuhe gwitikirika wira-ini waku reke twitikirike honokio-ini waku twaguthaitha thaithika Jehova ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ritwa riaku ni ihenya na riri hoti ri hinya Ngai kigongona kiama twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twanirira twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twiga na mugambo munene ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya Ngai twambararia moko maitu na iguru twiga ritwa riaku ri hinya twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riri ni ritheragia ritwa riri ni riohagira ritwa riri ni riamuraga ritwa riri ni ririukagia ritwa riri ni rihonokanagia ritwa riri ni rihonanagia ritwa riri ni rinyitithanagia mahindi maria mathetheretwo ni daimono ritwa riaku ni ri hinya ritwa riaku ni riri uhoti twanirira twiga ritwa riaku ri hinya we Ngai utacenjagia na utagarurukaga kuma uriku-ini wa ngoro citu twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku ri hinya we muriithi uri tha we wi Ngai hamwe na ithui arahura ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi Jehova wigocithie na ithui wigocithie na wira waku wigocithie na kigongona giki na uigue mathaithana maitu Jehova mahoya tuhoete kigongona giki ndukareke mahuthio ni daimono ndukareke manyararithio kuri nduriri Ngai onania wi Ngai Ngai onania hinya waku Ngai onania utugi waku onania thayu heana wega waku ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai kigongona kia ma ni thengio Ngai kigongona kia iguru ritwa riaku rirotugira tuthambie biu no tutherie muno nigetha twitikirike njira-ini ciaku nigetha twitikirike giti-ini gia thamaki kiria tukuohora wohore
kiria tugutherio therie na kiria tukwamura wamure thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Amen. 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 na ithuothe tuge Amen. Amen. Amen.
nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩ ithaa-inĩ rĩrĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai na twĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ahe na ahotithia kũingĩra, nĩ tondũ nĩrĩo rĩagĩrĩire. Wega no tugi wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩkaribu sana arĩa tũranyitanĩra nao na arĩa twĩ hamwe nao, tũigue mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Nĩ ndamwĩrĩte nĩ ibuku iritũ amwe itũ tũtiĩrĩkia, rĩa Danieli nĩ ndamwĩrĩte amwe itũ tũtiĩrĩkia, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Angĩkorwo nĩ ũraigua ndwĩhota kũrĩkia, ndũkaigue wĩna thĩna. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na no gũthiĩ na mbere na gũthomithia tondũ wa hinya wa Mwathani. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia, niĩ ngĩcenjia kana ngĩgarũrũka, ndũcenjagia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi magĩcenjia. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndĩ moko-inĩ maku, ndirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndirĩ moko-inĩ ma gĩkundi gĩkĩ kana kĩrĩa, ona ndirĩ moko-inĩ ma athuri kana atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ ma Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa tha ciaku rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, na ũnjiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre wĩra wa moko maku tha. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, ndetia roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa manjarie kiugo gĩaku. Ndigiri yaririe ta mũndũ na nĩ ndigiri, na ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Niĩ nĩ ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ na ũgaita thakame. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ wambararagio na ũkambararĩka. Nĩ ũnenehagio Ngai kĩgongona kĩa ma na ũgatũgĩrio mũno gũkũ mũhuro wa riũa. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũkenagia, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli,
tunyitanĩire narĩo thurĩte no kamũra atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũtaũku na tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe hinya na nĩwe ũũgĩ na ũhoti, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtwarana hamwe nake nginya mũico wa mahinda. We nĩwe Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ndwakuona magarũrũka ona niĩ ndagarũrũka, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhoti, we nĩwe umithio witũ, na we nĩwe rithi witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero, na aikaria gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega, na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Secondly, nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici, na nĩtwacokia ngatho. Na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũiyũrĩrĩrie na wega wake na ũtugi wake. Inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka matigari ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũhoti wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũranĩtwo hanini, last week yothe ndĩrakoretwo ndĩ hakuhĩ na mĩtambo, na Ngai akĩrĩ o mwega, na tondũ ũmũthĩ ndĩho na ndĩna thayũ
nawe wĩhona wĩna thayũ, ndũkĩreke tũthome kiugo kĩa Ngai, ndũreke tũtigane na ũhoro wa ira, tondũ mahinda na mathaa ngwĩraga mamũragwo nĩ Mwathani, ona gũtuĩka wendi witũ nĩ tũrũmanĩrĩrie mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. No wega nĩ tondũ nĩ mũratangathĩrwo ũhoro wa igongona rĩa Mandre Players mweri 5 wa gatandatũ, na nĩguo tũgakorwo tũkĩambĩrĩria nuthu ĩyo ĩngĩ ya mwaka, na nginya hau tũkinyĩte no tuonete hinya na ũnene wa Ngai, na niĩ nĩ nyonete Mwathani na nĩ nyonete ũtugi wa Ngai. Ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai, hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wageni arĩa magĩcerire gũkũ ũmũthĩ, ona kũrĩ na mĩgomo kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ithe na nyina wa Karo nĩ njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ ona wa gũkĩnjerera na gũka kuona studio kũrĩa ikĩrĩ. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ngamwĩra karibuni Kenya. Nĩ wega nĩ tondũ mahinda na mathaa magayagwo nĩ Ngai, na ndũkananoge, ndũkanamake kana ũrakare nĩ kũnogio nĩ mũndũ. Ti ithua mbere kũnogania, ti ithua mbere gũtigana, ti ithua mbere kũrĩanĩra ng'ũrũ. Ona mũndũ gwĩtwo Paulo atũranĩtie na Baranaba na matiganire nĩ tondũ wa gĩtonga kĩmwe gĩetagwo Johana Mariko. Ũguo ndũkanaigue thĩna, na ihinda rĩa ndigano nĩ rĩrĩ thĩna, no ndũkanakuue ũndũ na ngoro. Acio maroria ciũria itiganĩte inbox-inĩ yakwa, Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa riboti iria ciothe mũrahe nĩ ndĩracinyita na ngaciamũkĩra mũno. No ngwĩraga ũhoro wa icokia ihoreru thĩinĩ wa thimo 15, na no nĩ ngũthomithĩtie maũndũ macio. Ũguo nĩ wega worio kĩũria ũkagĩa na icokia ihoreru, na worio kĩũria ũkagĩa na ũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ methaga video ya rĩrĩa ndarĩ 44, ndũgatinde ũkĩmĩetha. Nĩ njugaga nĩ ũhoro heaga acio maraigua hau, no tiga gũtinda ũkĩenda gũtũmĩrwo link ikara ũguo. Ũcio waiguire ndamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa Habakuku 2 kwambĩrĩria 9. Thikũ ici wonaga tũrigicĩirie nĩ irutaga ũira, ona mahiga nĩ makanĩrĩra moige nĩ waririe. Ndũkamakio nĩ video gũthario, video gũthengio, ndũkanamake nĩ ũndũ ta ũcio. Ũcio na ti ũndũ wa gũkũgiria thiĩ na mbere na rũgendo. Ũcio nĩ ũndũ wa gũgwĩkĩra hinya ũkamenya wĩ wĩra-inĩ. Hallelujah. Tondũ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kwene nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Ndũgatinde ũkĩnyita kĩgui matũ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, rutĩra Jehova wĩra, we wĩinũkĩre. Ona nĩ tarĩ ngũhunjia haha ĩ, ndĩinũkĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Angĩ no marigwo nĩ kũinũka kũ, na kũinũka nĩ kũinũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgatinde ũkĩmaka nĩ maũndũ marĩa mekuo, mĩgomo ĩrĩa ĩkuo. Gũtirĩ ũndũ mũgeni na ithuĩ. Ira ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, noguo ndĩramũcokeirie.
na ndicokagio ndå ndä na guoya, na ona rä u ndingĩcokia ndĩ na guoya, ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra, kana nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ kuo, kana ũrĩa wĩ nja, kana arĩa marĩũka, kana arĩa magoka, ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ, na nĩ wega kwĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ti mwega, tondũ wa thĩna na ruo rũrĩa andũ maragerera thĩinĩ waruo, mũkayo nĩ ũiguĩkĩte kũrĩ Ngai. Maithori macio mũrĩrĩte a Kenya ndikuga makinye mũthia, no Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguĩte, na Ngai ũrĩa niĩ hoya, ndikuga tũhoyaga tondũ wĩkoraga wĩ wiki, Ngai ũrĩa hoyaga nĩ anjiguĩte ũrĩa hoete, na ihinda rĩa kũherithĩka nĩ ithiru, ihinda rĩa kũnyũrũrio nĩ ithiru, na ihinda rĩa mũkayo nĩ ithiru. Cũcũ mũkũrũ nĩ arakaya, maitũ nĩ marakaya, na no acũcũ a ciana citũ, acũcũ arĩa tũngĩta cũcũ no marakaya guka, our brothers, our sisters, na arĩa othe makĩrĩ arata aitũ no marakaya, no tigai kũmaka. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũico wa mahinda, tondũ maandĩko nĩ makiugĩte nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio, rũgũrũ, itherero, na nĩcio tũrona, no ũrathi ũrahinga. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ macio mothe, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa ndanagũthomera kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ũguo maithori marĩa Mũkenya arĩrĩte na mathaithana marĩa athaithi Ngai mathaithanĩte, Ngai nĩ amaiguĩte, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Ngai nĩ atũiguĩte, na Ngai nĩ egũgũthara kuma gĩkuũ-inĩ, Ngai nĩ egũgũthara kuma ũgwati-inĩ, na Ngai nĩ egũgũteithia, na nĩ akwamũkĩrĩtie, nĩ akwamũkĩrĩte, nĩ akwamũkĩrĩtie wakaya. Nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Bibilia, ngwendaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Bibilia nĩgetha ingĩũrio kĩũria ngacokia na Bibilia. Ũguo mũtigakue ngoro a Kenya itũ, na mũtikage thayũ. He hĩndĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Isaia, mũrangĩria kĩũria kũrĩkĩa rĩ, no nduma no theri nacio igacokia ũhoro, tena gwakĩa no kũrĩtuka rĩngĩ. Ona nduma yathira, ũtheri no ũrĩoneka rĩngĩ. Ona ũtheri wathira nduma yoneke, no kũrĩoneka nduma ĩngĩ na ĩngĩ. Ũguo no nyũmĩrĩrie a Kenya itũ, arĩa makoretwo mahingĩte mawĩra mao ti kwenda, arĩa hihi mũndũ angĩkorwo nĩ ahutĩirio kĩndũ gĩake, ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya. Menya Ngai witũ nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku. Ndikoretwo ndĩ toro, niĩ ndirĩ toro, na ndikoretwo ngĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai ndute, na ndirĩ mũndũ ũhoyaga rũtha rwa ũndũ ona ũrĩkũ. My boss anjĩra ũkũgera haha nĩho ngeraga. No mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtikae kwaga thayũ,
na mũtigatigithĩrie kũhoya. Ũyũ bũrũri ndũrĩ moko-inĩ ma arũme arĩa mena igweta kana aka arĩa mena igweta. Wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa thamaki. Wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ. Na Ngai aruta bũrũri moko-inĩ ma royal family. Na oho njoke ndĩmũmenyithie ũndũ wa thĩinĩ mũno. Athuri na atumia na mũthikĩrĩrie wega. Okorwo ũhũthagĩra neti ĩmwe ya rwagĩ, ona kaba wĩkĩre igĩrĩ. Rwagĩ rwa rĩu nĩ rũrekererie rũrĩa rwathondekagwo nĩ Bill Gates, na nĩkĩo ũrona ũngĩrũmwo nĩ rwagĩ ũragĩa na thundo nene. Rwagĩ rwa laboratory nĩ rũrekererie. Na tondũ ũhoro nĩ ndĩmũheaga, mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ aigue. Ndĩrerire andũ angĩ ndĩramera rwagĩ rwa rĩu rũrarũma rũgekĩra kĩronda. Rwagĩ rũthũkĩte kwĩ ngũngũni. Na tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa tũgũthoma kana tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo witũ, menyai kwĩ rwagĩ rwa laboratory nĩ tũrekwo experiment na ithuĩ. Ndithomete mũno ũhoro wa science, no nĩthomete kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩ njũĩ gũkũrana mahinda na mathaa. Na wakorwo nĩ ũrĩ matũ ma kũigua ũigue. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya mwĩmenyererei rwagĩ, tondũ rũrũ ti rwa malaria. Tũrirwo population thĩinĩ wa Africa no ĩnyihanyihio. Inyuĩ mwĩciragia mũgũtemangwo na hiũ cia njora. Shaitani arĩ o wĩra-inĩ. Niĩ ngũmwĩra mũigue mũnyite, na rũrarĩ andũ nginya mũthenya. Ũhoro wa kũũra gwa ciana nĩ wongererekete. Menyerera mwana waku. Ciana ici cia PP2 nĩ PP2 na PP1 ona ikĩigwo kuma thukuru ikamenyererwo mũno. Ũguo okorwo nĩ wanjigua rĩ, ndũkiuge ameni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ arĩa mendaga kũiguĩrĩrwo tha. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanokĩhote ũkĩenda sympathy ya ũndũ ona ũrĩkũ. Ũkawĩmathĩrie Ngai. Wamuona mũrango wahingũka wa kumagara ũkoimagara. Ndirutaga wĩra na ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha. Ndutaga wĩra na ũhoro wa kwenda Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. To tũgĩthomete kiugo kĩa Ngai. Nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa Jambo Radio, na mũndũ ũnjũragia maũndũ marĩa me makwa nĩ ngenaga kana me marĩa ma kĩgongona nĩ ngenaga, tondũ nĩ mũragia ciũria njega. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Jambo Radio hena handũ tũrathondeka, na ngĩkwĩra ndaririe na mũnene na ngĩmera mahe time twĩke ũndũ ũmwe na wa mũthia. Na tondũ kiumia gĩkĩ nĩkĩo maũndũ macio mothe mangĩrarĩkĩrĩire, ira nĩ mũrakĩonirio ũrĩa kũratindire, gũtirĩ wĩra ũrarutĩkire,
umuthi gutire wira urutikire uguo riu andu acio magoka rucio na matingirikiriria rucio uguo no ngwihoya kuri andu acio ringi na nĩ njũĩ tondũ nĩ andũ ũgĩ nĩ mekũigua uguo wĩra njũri ũhoro wa Jambo Radio ndirenda gũtindaga ngĩgiĩka mara nĩ ũingĩririo maranga nĩ ũrutirwo maranga ndigũthaitha mũndũ anyingĩrie kana ekũnyingĩria yes kasi Stephanie gĩthomo kĩrĩa thomithagia andũ tigia gũkomberwo atĩ nĩ kĩrarĩha rũni hairipi rũni atĩ nĩ ũgũthaitha mũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria Bwana asifiwe sana uguo maũndũ macio mothe no megũka wega ũrĩa bangĩte na heane muoroto wakwa uguo kwarĩkĩrĩra ũrĩa ndĩrenda maũndũ mothe to mũgũkĩonera ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa igongona rĩa mwanya kũrĩa njatha-inĩ mũgakinya tene nĩtũgakorwo na guka witũ Dr. Patrick Mungai Malai na nĩ njũĩ nĩtũkanyitanĩra tukĩrĩkĩrĩria nuthu mwaka nĩ kĩama tũgĩtiriha nuthu ĩyo ĩngĩ ndamũrire mbegũ nĩ cia mĩeri 6 uguo nĩ ũkũgetha kũrĩ mekũgetha ruo kũrĩ mekũgetha gĩkeno kũrĩ mekũgetha mwĩhoko kũrĩ mekũgetha gĩkeno nĩ gũkũringana na ũrĩa warĩkĩrĩria na ũhandĩte kĩ uguo maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka wega na tondũ guka witũ nĩ agũka niĩ ndirĩ mũndũ itetĩte ndirĩ mũndũ iterĩte wa gũka oke wa gũikara ikare wa kũigua igue wa kũigua ndũngĩtinda hau haya he kĩũria kĩngĩ njũrĩtio aca igongona rĩa mwanya nĩ kuga atĩa nĩ ũkona ketweterere tondũ no rĩgũgĩũka ketũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 nĩtũthomete nginya kamũra-inĩ ka 7 no nĩndĩrenda twambe tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 4 tucoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 4 naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ũhoro ũyũ nĩ ũhĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno ũhoro wa gũtinio rũrĩra nĩ kũrĩ andũ ona kũrĩa moimire nĩ kũgwa magũire magĩũkĩra makĩingĩra kũrĩa maingĩrire nĩ kũrĩ andũ mokire magĩtũkora no matiatinirio rũrĩra rwa kũrĩa moimĩte ona matiohirwo tama wa wana nĩ kũrĩ andũ matatinirio rũrĩra rwa gũciarwo na mwĩrĩ na thakame na andũ aya rĩ mekaga maũndũ matangĩgocithia Ngai
Nĩndagũthomithitie hanini ũhoro wa mwana wa mũhingũria tondũ ndiaingĩrire mũno. Ũrĩa wĩrĩtwo ndaganatonye ũngano-inĩ wa Jehova thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 23. Ũhoro wa kũrengwo rũrĩra nĩ ũhoro wĩ igũrũ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ andũ nginya rũrĩra rwa kĩroho matiretĩkĩra kũrengwo. Ũrĩa andũ makianagia me ndini-inĩ noguo marakiania me kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhoro wa gũtinio rũrĩra na tondũ wĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ ũĩ rũrĩra rwaku nĩ rũrĩkũ. Nyina wa mwana rĩ, nĩ oĩ rũrĩra rwake rwa mwana wake nĩ rũrĩkũ, na mwana nĩ oĩ rũrĩra rwake rumĩte ha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. Gwĩ gĩko tũtigĩtwo nakĩo gĩa gũtua cira na ku-overthink. Ũngĩkora wĩ gĩko-inĩ kĩu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩmenyerere mũno. Nĩ kũrĩ andũ mahiũhaga gũtua cira wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ meragwo mena na makamena. He rũrĩra ũrabatara gũtinio rwa wana na ũthambio na wohwo na tama wa wana. Wĩ mũndũrũme ndũngĩirwo nĩ mũkaguo ũmene maitũguo kana your brother ũmũmene. Hena tama wĩho ũtohirwo. Ndũngĩirwo mene mwarĩ wa nyũkwa ũmũmene. Hena tũmaĩ ũtathambirio natuo. Ti my wife alisema ama my husband alisema. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ twĩkaga ũkona ta ũrahũthĩra ũũgĩ no ũrahũthĩra ũrimũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twaingĩrire mũkawa-inĩ handũ ndikũgweta, ngĩona mũthuri wagĩrwo nĩ mũtumia wake. Handũ twaingĩrĩte ũguo kamũcemanio ga athuri, tũikarĩte ũguo tondũ nĩ wa kĩama kĩu gitũ. Mũtumia arũgamĩte harĩa mwĩkagĩrĩrwo, na tiwe chairman, mũtumia tiwe chairman, mũthuri tiwe chairman, no member ta niĩ. Tũikarĩte thĩ rĩrĩa mũthuri onire mũtumia oigire ngoma ĩrĩa nĩ yoka. Ngĩigua ruo rwa na thĩinĩ. Ũguo nĩguo oigire ngoma ĩrĩa nĩ yoka. Yũkaga kũnjonorithia mbere ya andũ. Kĩrigwo rĩu mũndũ ta ũyũ gũteithĩka atĩa? Na thutha wa gũikara nĩ twaririe na mũthuri ũcio, ngĩmũhe hĩndĩ ndĩarakarire mũno, ngĩmũthiĩ na njĩra ya ũũgĩ na tũkĩaria. Twakĩenda kũmenya ũrĩa twakĩaririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ merutanagĩria mũno gũconorithia andũ arĩa angĩ, marĩ athuri, marĩ atumia. Ũkona nĩ ũrenda gũconorithia mũtumia waku, nĩ ũrenda gũconorithia mũthuri waku, tondũ he rũrĩra ũtatinĩtio. Ruo ũgima wa ũtumia.
atumia nĩ mũtinĩtio rũrĩra rwa ũgima wa ũtumia, athuri nĩ mũtinĩtio rũrĩra rwa ũgima wa ũthuri. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Iwerĩ wĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ gũconorithio conorithagia mũthuri waku kana nĩ kũmũtĩithia, nĩ gũconorithio conorithagia mũkaguo kana nĩ kũmũtĩithia, nĩ gũconorithio conorithagia ciana ciaku na aciari aku kana nĩ kũmateithia. Harĩ rũrĩra ũtarĩ mũtinie tũradiskasaga ũhoro na atungatĩri angĩ. Ndĩramera nĩ nyonete ũndũ mũritũ mũno thĩinĩ wa ministry. Gũtirĩ ũndũ nyonete mũritũ ta thĩinĩ wa ministry ĩna mũthuri mũhunjia na mũtumia mũhunjia na mũtumia ndanyihaga endaga gwathana. Gũtirĩ ũndũ nyonete mũritũ ta ya mũthuri mũhunjia na mũtumia mũhunjia na mũthuri nderĩkaga na ndaiguaga. Kaingĩ na kaingĩ atumia arĩa moimaga mũtumia ũcio thutha nĩ arĩa mendaga gwathana kwao, na athuri arĩa moimaga mũtumia ũcio thutha nĩ arĩa mathagwo nĩ akao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũradiskasaga maũndũ ma thĩiniĩ na andũ maigana ũna manjũrĩtie ciũria cigana ũna. Mũgambo ũcio ndĩramera ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ thikũ ici mũciĩ ndũraka kanitha na kanitha ndũrakwo nĩ mĩciĩ, ũrakona no wĩ igũrũ na no mũũgĩ, na kanitha wa Ngai ndũtari ũguo. Ũhoro ũcio nĩ ndawarĩirie athuri maigana ũna magĩthithimũkwo, ngĩmera mũno kanitha mũno na mũno na mũno na mũno. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha. Nĩ harĩ na rũrĩra tũtarengetwo rwa kĩroho. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkoraga athuri arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũtumia me kũu ceremonio nĩ athuri matangĩaria kwao. Na nĩ ahonoku tondũ he rũrĩra rũtarengetwo rwa kĩbamĩrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũhoro ũyũ ndiraria njorotereirie mũndũ, tondũ andũ mambagia kũgĩrania. Ndĩrawaria ndĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twatigia hanini kũgaya kanitha. Kanitha ũthondekwo wa airĩtu arĩa matahikaga na makona pastor wao, no ũtaũkwo ũndũ ũyũ na wandĩke handũ. Kanitha ũkorwo wa athuri arĩa mathagwo nĩ atumia na makona pastor wao, kanitha ũkorwo wa atumia arĩa mathaga athuri na arĩa matathĩkaga. Mũtumia ũtathĩkaga nĩ ũgwati. Maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wake. Kanitha ũkorwo wa athuri arĩa dictator ta Gĩthirĩ. Ngai nĩ atũteithie. Nĩtũracoka kũgoma, nĩtũrabatara gũcoka magomano-inĩ ma njĩra kĩhonoko-inĩ, tũmenye kĩhonoko nĩ kĩĩ.
no kũrĩkorwo na kanitha wa atumia arĩa mahikĩtio nĩ athuri aingĩ magĩtigagwo, ũkahikio nĩ Maathai, ũkahikio nĩ Mũjaluo, ũkahikio nĩ Mũgĩkũyũ, ũgaciara mwana nĩ kũrĩkorwo na kanitha ũcio harĩa tũrorete. Nĩ kũrĩkorwo na athuri ta ithuĩ twĩna atumia aingĩ. Haiya, kanitha ũcio wĩikarie. Thĩ ĩno ĩrorete kũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ũhoro wa gũtinia rũrĩra. Ndĩrenda kũwaria na njĩra njariĩ, na nĩ ndakwĩrire ũguo, na nĩ njĩra ĩ thĩiniĩ mũno na nditũ. Ngũmĩigua naniĩ ĩhutie ndarako, to ti niĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona we ũmĩigua ũrarakwo, na ndũkae kuga nĩ ng'ania, uga nĩ niĩ ndĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Ndĩrerire atungatĩri acio maranjĩtĩte handũ makĩenda kũmenya maũndũ maigana ũna. Ndĩramera kũrĩkorwo nginya na kanitha wa atumia arĩa mateire athuri na arĩa mateirwo nĩ athuri, na gwakorwo na pastor wa gũteana ena pastor wake, wa gũteo ena pastor wake. Na ithuĩ kĩgongona gitũ tũtikaga ũhiki wakwa AG, ithuĩ twĩkaga ũhiki wa kanitha. Ũngĩona mũtungatĩri weka ũhiki wakwa AG, tũtikaga ũhiki wakwa AG. Kwĩna hinda na njenda, kwĩna thabarĩ irabangwo itarĩ njega. Niĩ ndiĩtĩkĩrĩtie hakwa, na ndingĩnyitithania merĩ mohiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndirĩ ngwatanĩro mohiki-inĩ macio ma kĩrĩa, tondũ nĩ harĩ sheria ya kanitha, na ndihũranaga na arĩa mekaga. No tondũ ndĩmũhe document ciothe nĩ thirikari-rĩ, ti mbeca ciaku ndĩrenda, ndirĩ na bata nacio. Nĩ kũrutana tũrarutana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kaba ũhiki wa Ũgĩkũyũ, tondũ nĩ ũgũtwara igwa, ũtware mbũri, ũcio kĩstiũ na wa kanitha, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũtathomete tũrabatara gũthomithio, na tũrengwo rũrĩra igũrũ rĩamo. Nĩ mũraigua inyuĩ akarũru gaka kanini? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ naho ha ũhoro waku wa gũciarwo-rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Na nguo ici ndakwĩrire tamu ũyũ wa wana nĩ wonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2, tona Jesũ aciarirwo mũharatĩ nĩ ohirwo tamu ũcio wa wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya maigue no manyite, na maũndũ maya mataũkwo. Noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Na mũtiendaga kwĩrwo ma, na mũtiendaga kwĩrwo ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Ndacereirwo last week nĩ mũtumia ũmwe kuma Naikuru, na nĩ acerete rĩngĩ akĩnjĩra mũndũ ũrĩa watũmire nyume gwakwa, mũtumia fulani niwe woragire mwana wakwa, niwe wĩkĩrĩikia mwana wakwa, na ũndũ ũcio nĩ ũrandura, nĩ hĩndĩ ũrarumũka.
nĩ ndĩmuonaga rĩu no kũrĩgĩkorwo na kanitha wa rĩrĩ wa airu arĩa moragĩte ciana cia airu ao. Iguai mũgambo wa Ngai, tiga kũrũmĩrĩra gĩthiri. Ũyũ gĩthiri kwanja ndarĩ kũndũ angĩkũroria. Rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngwĩra niĩ ndirĩ mwega, usinifuate. Fuata maneno ya Mungu na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩtũthomete na inyuĩ ũhoro wa Majefitha, na nĩngenagio mũno nĩ atumia a kĩgongona gĩa Theophilus Church, na atumia arĩa ona mokaga Monday prayers nĩ mangenagia mũno, ona arĩa manathikĩrĩria ngĩrutana. Okaga akanjĩra atĩrĩ, no cio ndĩrakũhe ũhoro wake rĩ, nĩ Jefitha wakwa, no ithe ndoĩ nĩ Jefitha. Ũkamenya ũrĩa akwĩra, tondũ ndonire ũyũ angĩmenya ũyũ nĩ Jefitha rĩ, nĩ ekũnjũragĩra mwana. Athuri tigai kũraga ciana iria ihikĩtwo nacio, nĩ kũrabatara andũ marengũrũrĩra. Ciana iria ihikĩtwo nacio tigai gũcinina, athuri. Na inyuĩ atumia nĩ twathomire na inyuĩ, ngĩkwĩra rũwĩrĩra mwana waku. Ti hĩndĩ ndambia kwaria maũndũ maya, mwana ũcio wa kũhikwo nake nĩ amenyererwo. Athuri tigai kũraga ciana icio, tigai gũteca ciana icio, tigai kwaga gũcirĩhĩra thukuru. Ũngĩkorwo wĩ mũthuri halisi na nĩ ũhikirie nyina, rĩu kũrĩrwo ndũrĩ mũthuri wĩ mũtwe mwega we, mũthuri kĩhũngũiyo. Thomithia mwana ũcio. Thomithia Jefitha ũcio. Mũhe onokorwo nĩ kamũgate ka rwĩga rũmwe, gatothi kamwe. Tiga kũmũthinĩkania ũkĩmwĩra gathiĩ kũrĩa aciarĩtwo, ũkĩoire nyina wake. Ona to ũkwenda aciarĩtwo kwanyu. Nĩ tũkũrengarũrĩra. Kwĩna ndĩra nyingĩ mũno tũrabatara kũrenga, na ngwĩciria nĩ mũratwarana nani. Atumia arĩa mena ciana citarĩ cia ithe ũmwe, ciana ikĩrĩte 4 na hatirĩ wa ithe na ũngĩ, na rĩu ningĩ kwĩna ũngĩ, kwĩna baba ũngĩ igũrũ rĩa ciana icio. Menyerera. Handa kĩgongona kĩa wendo, gũtikanagĩe na mbũkĩrĩra. Ngai nĩ atũteithie. Rĩu ũhoro ũyũ rĩ, na nĩguo wĩna reference nyingĩ maũndũ macio mũraigua ngĩaria ũhoro wamo rĩ, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 16 na tũthomete kuma chapter 1 rĩu twĩ chapter 16. Ũguo no tũthiĩte andũ a Ngai, na nĩ njarie ikinyĩte 30 kĩndũ. Na nĩtũgũthoma tũmĩrĩkie. Ikinyĩte kĩ? Tũgũthoma tũmĩrĩkie. Ona ti 30 nĩ kũhote kweli. Ũguo na ndahĩtie hau. Ikinyĩte 48. Ikinyĩte na 48 kwanja no ndoka haha rĩ, nĩ harĩ ha kamũraini. Nĩ harĩ kamũraini ke haha.
Kedige gutukania no ni kedige kire ai enda rĩrĩa ngũtũgacaria rĩ kahĩkicike. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Mũtiendaga kwĩrwo maũndũ marĩa meho, marĩa mamũrigicĩirie, marĩa mũreka, marĩa mũrona. No nĩ mwendaga kwĩrwo nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai, nĩ mũkwambarario nĩ Ngai, nĩ mũgũtũgĩrio nĩ Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ũrekereirie Jebitha waku akanyarirwo nĩ irio cio kũhikĩtie. Nginya ona nĩ ũramũingata ũmwĩra rĩu ngũgĩka atĩa na thoguo, nĩ ararakario nĩwe. Cindwe mũtumia we, amka. Rĩu nĩ ngũgĩte kĩhiko kwĩ mũirĩtu mũranjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai Bishop nderire mami witũ agerie kũ-maintain kĩhiko gĩake atigane nani, tondũ kwĩ hĩndĩ ahũrire mbara akenie mũthuri ũcio. Mbara ĩyo ndĩmĩririkanaga ũguo, ndarora mami ngarĩra maithori, ngarigwo kana no mami ũrĩa mũirĩtu akĩnjĩra niĩ ndirĩ na gwa kũinũka, nĩ ndaingatwo nĩ mũthuri ndĩna kana, ndingĩcoka kũrĩa kwĩ baba ũrĩa, tondũ anyona na kana rĩu ningĩ nĩ kũnjũraga ekũnjũraga. Na mami ahũrire mbara amũkenie. We nũ ũkũrũĩrĩra thakame ĩyo yaku? Nũ ũkũrũĩrĩra thakame ĩyo yaku? Ngĩra mami rũgamĩrĩra kĩhiko gĩaku, reke ndigagĩthũkie, kenyume thiĩ o kũrĩa ngathiĩ. Akĩmwĩra thiĩ nayo gethe mũthuri wĩ mũkinyu. Nĩ kũrĩ rũrĩra tũrabatara kũrenga. Amen. Nĩ mwaigua? Tũrutwo tũu twaku na nĩ ũĩ wega ti twa ithe ũmwe rĩ, na nĩ ũĩ ũhikĩtio nĩ athuri aigana thutha ũcio rĩ, no othe nĩ moĩ, nĩ koĩ kamwana kairĩtu nĩ koĩ baba ng'ania nĩ ahikĩtie mami, guka ng'ania nĩ ahikĩtie mami, cũcũ wa ndego, cũcũ wa rware, twĩna cũcũ ana, tondũ gwĩ cũcũ wa kũrĩa mamu ahikire kwa mbere. Rengai rũrĩra, ariũ na ithe witũ, rengai rũrĩra. Kwĩna cũcũ wa kerĩ, na cũcũ ũcio nĩ mwega, nĩ aheaga ngwacĩ kũrĩa mamu ahikire gwa kerĩ. Nĩ tũrĩ na rũrĩra tũkũbatara kũrenga, na ndiĩtigaga ho, mũnyitage ũguo. Ndĩmwĩra ngĩthoma kiugo gĩkĩ ona nĩ gĩkoragwo gĩkĩndeithia, ngamenya hana nĩ ndogorire, hana nĩ ndogorire, hana nĩ ndogorire. Onawe ũkamenya hana nĩ wogorire, hana nĩ wogorire, hana nĩ wogorire. Kwĩ mwanake wokire akĩendera cũcũ wa kwanza na mpaka cũcũ wa nne. Sasa huyu cũcũ wa nne aliniambia nirudi kwa cũcũ wa kwanza juu jina yangu ni ya huko. Kamba ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩu ritho rĩaku. Kĩu kĩhuti kĩu ritho rĩaku. Kamba ũrute mũgogo ũcio kwĩ ritho rĩaku, wone kana nĩ ũbatiĩ kũrenga rũrĩra. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũthambio, nĩ ũbatiĩ nĩ kuohwo ta mawawa na kana we wĩ clean,
with sparkling clean. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ndĩraria ũhoro wa kũrenga rũrĩra. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rũratũma andũ makuona magathiũrũria mũtwe? Nĩ rũrĩkũ niĩ batiĩ kũrenga ndĩ Gĩthiro wa Waithĩra na Nding'ori? Na ndakwĩrire ndikeita wa mũndũ mũka ona ũmwe. Kweli ndarutaga wĩra ngeita njĩtagwo John Gĩthire wa gũthirĩkia ngoma, kana John Gĩthire wa nyina wa Waithĩra, wa ithe wa Waithĩra. Ndikeita wa mũka wakwa, ke ndeita wa maitũ Waithĩra. Ndekunyire haha. Athuri watai ndai wĩte wa maitũ guo. Ndĩmũheage ũhoro. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Ndoiga hakwa niĩ ndikeita wa mũka, ndĩtania na mũtumia wakwa. Ndĩ mũndũrũme ndĩrĩtanagia na maitũ Waithĩra na Irima, na ngamwĩra akome ũhoro na ahurũke ũhoro. Ipo siku ũtigagwo ũconokete hau wĩ wiki. Hallelujah. No igua Robert Mathenge, ndũkeitanie na mũkagu. Mwĩte mũtumia waku, no ndũkoige atĩ nĩ Robert Mathenge wa Virginia mwega. Aca ũrĩa gĩtagwo. Hallelujah. Mbeũ ĩno yaku watigire rĩ, nĩ ũrengete rũrĩra rwayo. Iyo ĩkĩwathi kuongerera nĩ ũrengete rũrĩra rwayo. Nĩ ũthambĩtio na tama wa wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, ndarecirĩtie Paulo arĩ ndũrĩka, aramenyire na kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũĩ tũrĩa tũrĩ ku ithuothe wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩna ciana cigana? Nĩ harĩ wa ithe noge. We nawe mũthuri rĩ, ũciarithĩtie atumia igana? Nĩ ũrengete rũrĩra rũu. Amwe ta ithuĩ mathiĩ tũngĩtua kũrenga rũrĩra, tũngĩrenga ndĩra cigana Mwathani. Nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Ũngiuga ndwĩhĩtie nĩ kwĩhenia kwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai ũrĩa nyendete ndũrĩ thĩinĩ waku. Niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũhe rũgano rũngĩ rũmakĩtie, na rũu nĩ rũgano rwa gatatũ. Ngwĩciria kana rwa kana, ndaririkana wega. Ũhoro wa mũirĩtu ũrokire akuĩte mũkwa, ndawa, arega kũninwo nĩ mũkwa, anyue ndawa, ciarega kũmũigua thece na kahiũ, atunyĩtwo boyfriend yake nĩ nyina. Rũgano rwĩruo. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, ruo rũu rwaku nĩ ndarũnyita, no ndagũthaitha ĩtĩkĩra twambe tumĩre ũguo na bara.
twehere wabici ya kanitha no tige indo ici haha utige indo ici haha, utige ndawa ici haha, utige mukoyo haha na kahiũ gako gatige haha. Twambe tumie ũguo tarĩ kĩndũ ona niĩ nguma ũguo no nĩ tũgũgĩthiĩ na ngari tũgĩthiĩ tũkĩaragia mũno. Ngira Ngai ũguo etĩkĩra kũiga indo ici gũkũ kĩgongona-inĩ na ngĩciga ndiro-inĩ yakwa na ngĩcihitha. Ngai ndũkareke icoke moko-inĩ make. Nĩ ũhoro mũritũ. Hallelujah. Nĩ rũrĩra rũrĩkũ ũraigua? Nũĩ ithuĩ thomaga ũhoro wa rũrĩra atĩa? Ũrenda rũrĩra rũthomwo atĩa ũhoro waruo? Reke tũthome ũhoro wa rũrĩra rwa maũndũ marĩa makũrigicĩirie na ũnjĩtĩkĩrie tu ngwete na ngĩgweta ona niĩ ngaigua to tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona niĩ ngaigua na nganyita na ngamenya. Hallelujah. Kwĩna mbugĩrĩrio tondũ andũ matirengete rũrĩra rwa kĩroho. Maũndũ marĩa andũ mareka ti ma kĩũngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wa ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Nĩ tũgũka ũhoro wa rĩrĩ wa cumbĩ nĩ twagwetire hanini na nĩ tũgũka ũhoro wa nguo cia wana. Hallelujah. Na nĩ twaririe hanini tukiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa nguo cia wana rĩ, kũrĩ manahũthĩrĩrwo cuka, kũrĩ manahũthĩrĩrwo maigoya ma marigũ, kũrĩ manahũthĩrĩrwo nabi, rĩu twera-inĩ ya Pampers. He kĩndũ gĩkĩ gĩũkĩte hihi gũgĩũka laina, gũgĩũka nabi, gũgĩũka baby laina, anga icio ndika nĩ ndĩrahĩtia. Ũguo maũndũ ta macio no wothe totama wa wana. Nĩ mũkũnjĩra atumia kana he kĩndũ kĩngĩ gĩũkĩte thutha ũcio? Nĩ mũkũnjĩra. Tondũ rĩngĩ no njĩrĩrwo nĩ kũmenya fashion. Mũkũnjĩra kana he kĩndũ kĩngĩ gĩũkĩte thutha ũcio. Haya, ndĩrenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa rũrĩra na njĩra nditũ hanini harĩ mwana ũcio waku ũtakũiguaga, harĩ mwana waku ũtakũiguaga aiguaga mũka. Ndangĩgũthikĩrĩria na thikagĩrĩria kwa mũka. Ũcio rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ gĩthiri? Ithe ndimwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mũtikĩreke tũcire twenyũre ngoro. Akĩrĩ ngoro tũrenyũrana. Ũkona nĩ mwarĩguo nĩ ahikire, ndakoragwo agĩkũbario, akwa akĩbario mathainĩ wana kũrona ndainũkaga ona ndekaga atĩa.
atũrakũrĩa hikire nĩ njũĩ no ũkorwo rĩngĩ ũrĩ ũndũ-inĩ ta ũcio nĩ kwenda ũnyandĩkĩre inbox ũgĩtuka rũciũ ũkorwo ũnyandĩkĩire inbox. Haya, nĩ kũrĩ andũ angĩ tũkũrenga rũrĩra rwao na tũkwaria ũhoro wao na njĩra ya wariĩ, andũ maciarĩtwo nja ya kĩhiko, twanaciara nja ya ihiko citũ. Na rĩu nĩ watuĩkire mũndũ mũgima na andũ anyu nĩ moĩ ũciarĩtwo nja ya kĩhiko ndũrĩ wao, na nĩ wamenetwo nĩ mamu wanyu mũno kana nĩ baba wanyu mũno tondũ wa mbara ĩrĩa yagĩire. Mbara ĩyo nĩ warengire rũrĩra rũu. Mbara ĩyo ĩrĩhaga maũndũ marĩkũ mũikarĩre-inĩ wa mũndũ? Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra na ndiũĩ kana nĩ wanyita my statement. Nĩ kũrĩ mũtumia ũhikĩte na maikarĩte wega mũno na mũthuriwe, no ena mwana nja ya kĩhiko, na mwana ũcio rĩ nĩ atũmire kũgĩe inegene na nĩ agĩkũrire na akĩrererwo kũu, athũirwo nĩ ithe na arĩa maciaranĩirwo nake. Rũrĩra rũu nĩ warengire. Nĩ challenges irĩkũ hĩtũkagĩra thĩinĩ wacio ũmũthĩ tondũ rĩu wĩna mĩaka mĩingĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩyũĩ akamenya na niĩ kaĩ ndiarĩ wa baba witũ kaĩ na tondũ aya twĩtanaga brother na sister kaĩ niĩ ndiarĩ wa baba witũ njiguaga atĩrĩrĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ angĩ maciarĩtwo nĩ maguka mao, kũrĩ angĩ maciarĩtwo nĩ mabatha-in-law mao, kũrĩ angĩ maciarĩtwo nĩ ma-uncle mao, nĩ makazini mao, na rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũrenga rũrĩra ariũ na ithe witũ. Kana mũrenda ndĩrũrenge atĩa kana ndĩmũthomithie atĩa? Ta njĩrai, tondũ ndamwĩrire nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa rũrĩra hanini, ona tũtingĩrĩte. Ta njĩrai ariũ na ithe witũ. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ pastor ũmwe kuma itũra rĩa Mĩrũ, na tũkĩaria mũno tũkĩendana. O ũrĩa mũndũ ahũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mwendana, nĩ mwanyitana kĩroho-inĩ. Aranjĩra gũtirĩ gĩthomo kĩamũkenirie athiĩte agĩkora YouTube-inĩ ta kĩa marigithathi, na nĩwe irigithathi kwao, na akĩnjĩra nĩ mũtungatĩri mũnene mũno na kanitha ũrĩa anjĩrire, na akĩnjĩra nĩ egũka twarĩrĩrie ũhoro wa marigithathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaire maũndũ maya tũraria, kũrĩ andũ mateithĩkaga mũno na ndingĩmahũthia. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ atũkagia ũrĩa tuĩtwo nĩkĩ. Ũgakoraga nĩ watũkia cũcũ wanyu, nĩ watũkia guka wanyu, nĩ watũkia tani nĩ ndũkĩtie baba witũ gĩthirĩ ũrĩa tuĩtwo na maũndũ ta mũgwanja, na tiwe wakĩnjiarĩte. Ũtũkagia ũrĩa tuĩtwo nĩkĩ, kana rĩngĩ ũkaga kũmũtũkia ũkoiga niĩ ndingĩtũkia cũcũ ũrĩa nduĩtwo tondũ arĩ mũrogi na niĩ ndikaroga take. Maũndũ macio nĩ makoragwo kuo. Nĩ tũkũrenga rũrĩra kana tũtikũrenga? Nĩ mũkwenda tũthome kana mũtikwenda? Ta nyandĩkĩra inbox maũndũ macio ndamwĩra, tondũ nĩ njũĩ mwĩnamo na nĩ mũkĩmoĩ mũno, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete.
ndukanareke uthie mbirira-ini utarikitie wira waguo. Turakwirire muthenya wa kiumia ndukaigue mahoya ma ndurika iria ituhoyagira uru ati ni marakario ni ithui tondu ndwaiguire mahoya ma Paulo. Stefano akihurwo na mahiga, Paulo ari muira. No ihinda riarĩ ikinyu ria Stefano guthenga. Ngai tondu wi Ngai nĩ nguga ũrĩa ũndeithĩtie kuga na ũrĩa ũndeithagĩria kĩgongona-inĩ. Ririkana kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, reke gĩthima gĩkĩ kĩnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ. No mahoya ma andũ arĩa mohaga ũtonga witũ na makoha ũtungata witũ na magatũhũra na roho wa ũgũta ndũkamaigue. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa matũnyũrũragia ndũkamaigue. Na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, ndukaigue mahoya ma ndurika iria irahoera andu aya maundu moru. Ndurika no ikorwo ni mutumia waku to ni mwatiganire. Ndurika no ikorwo ni muthuri waku to ni mwatiganire uguo akuhoyagira uru. Ndurika no ikorwo ni muhoi wa mihianano kana mundu mugo kana muraguri. No wi Ngai ukuigua mathaithana maitu thiini wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuohore mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ na mawĩra marĩa tũraruta. Project ciothe tũreka ci moko-inĩ maku itingĩoheka na itikoheka. Kĩgongona gĩaku gĩtikoheka na gĩtigathira ũrĩa andũ manerirĩria. Ngai wĩ Ngai ũtũtungatagĩra tondu wĩ Ngai, ti nĩ tondu ndĩ mũthingu kana ndĩ mũtheru. Niĩ ndirĩ ndarũgama ngoiga ũhoro wa ũtheru wakwa, no nĩ ngũtũũra njaragia ũhoro wa ũtheru wa Ngai. Nĩ ngũtũũra njarĩtie ũhoro wa ũnene wa Ngai. Nĩ ngũtũũra nyambararĩtie ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wohoranaga. Ngai tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũtinia rũrĩra, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na andũ aya arĩa mekũigua manyite na mataũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩna igongona rĩa mwanya mweri 5 twariga moko-inĩ maku. Tũgĩkinyia nuthu mwaka, we wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria nuthu mwaka ĩyo ĩngĩ, we wĩ Ngai. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa arĩa marutaga indo ciaku mategũcinegenera na matekwĩrira. Arĩa mekũruta thutha ũyũ ndũkanareke magĩe na merirwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.